Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ aingĩ makoragwo na maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai atũhe ũguũri ũrĩa wa ma, na tũhithũrĩrie hitho iria cia ma nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, no tũtikagie na roho wa ũrimũ na roho wa ciũria iterekanĩrĩire wega ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Philip. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩyo sentence ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa Jesũ akomentire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake. Arĩa angĩ nĩ moragia ciũria na makoria handũ hana waririe na ngerekano nĩkĩ, handũ hana waririe ũũ nĩkĩ. Jesũ akamacokeria na njĩra hũthũ. Ona harĩa ningĩ haraihire nĩ kũmera tũrute kũhoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, makĩrutwo ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, na makĩonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũmũthĩ ũyũ twendaga kũhonoka na tũtĩye wabici icio citũ. Wendaga ũhonoke na ũtĩyo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Na kĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ, aya konawe na wahanaga njata yake warie kũneneha-rĩ, anga nawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩgacũgio ona wenda gũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ.
twakwambararia muno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai wa ũhoti, nĩ thengio Ngai mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Yehova Ngai munene, Ngai munene, Yehova Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. Yehova Ngai mũigua tha, Ngai mũigua tha, Jehova Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho, Jehova nĩ twacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova Ngai mũigua tha, Ngai mũigua tha, Jehova Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova Ngai mũigua tha, Ngai mũigua tha, Jehova Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, Jehova nĩ twakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho, Jehova
twakuinamirira Jehova twakuinamirira mawiko maku ni manene Jehova we Ngai mutheru we Ngai mutheru Jehova we Ngai mutheru mawiko maku ni manene Jehova nitwacokia ngatho nitwacokia ngatho Jehova nitwacokia ngatho mawiko maku ni manene Jehova we Ngai mutheru we Ngai mutheru Jehova we Ngai mutheru mawiko maku ni manene nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ twacokia ngatho ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme na tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ wega waku rekĩo maigane nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata ti itherũ we wĩ Ngai nĩ thengio nĩ kwarahũra meciria maitũ nĩ thengio nĩ kwarahũra ngoro citũ nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru mũrĩithi mwega wĩ mũtheru mwene ũhoti wĩ mũtheru mwene thayũ wĩ mũtheru mwene riri nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio Ngai wa igũrũ twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo twamũtheria na thakame ya gatũrũme twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũrĩre wake teng'erania na arĩa marateng'erania nake hiũrania na arĩa marahiũrania nake arĩa mamwendagĩra ũũru me moko-inĩ maku arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo
nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta, ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku, niwe twĩhokeire. Wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ, no rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo, rũĩrĩra wĩra waku, rũgamia wĩra waku. Niwe twĩhokete Ngai, niwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta, tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya, na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwe tũkũinamĩrĩra, we nĩwe tũgũtũgĩria, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa, ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoia mĩhianano yothe mang'aũranio. Tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri, ũtũtigithũkanie na Filisti. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndwĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno. Twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũkoiga Jesũ nĩ mũtheru, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na ikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na ahũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici,
tutigithukanie na hoi mihianano tuiga we mutheru thiini wa ritwa ria Jesu twambararia moko maitu na iguru tuiga we mutheru na tuiga gutire ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku gutire thayo ungi ta waku we ngai mwagiriru ngai we ni thengio ni tondu wa gututhura ona gutwamura ritwa riaku rirotugira tutiguguconorithia nituguguteithia ngai witu nituguguteithia muriithi mwega nituguguteithia ngai witu ritwa riaku rirotugira twambararia moko maitu na iguru tuthererie moko maya mwathani waruthereria moko maitu ona muhiriga wa Lawi uria utarekaga utorio ni mbara twehanda kigongona-ini kia muhiriga wa Lawi uria utainainagio ni ita uria uinainagio ni uthingu na utheru ritwa riaku rirotugira turia muhiriga uyu mwathani uria ruagirira uria uragiria uria hotanagira ritwa riaku rirotugira ruthereria moko maitu tumatheretie na thakame ya gaturume tukoiga tondu twi kigongona-ini kia Lawi kia nabii tutioe kuhotwo ni taki twi wira wa moko maku ruwirira wira waku ngai ruwirira wira waku Jehova ruwirira wira waku muriithi mwega ruwirira wira waku ngai uri uhoti ritwa riaku rirotugira tuiga wi mutheru maundu-ini mothe wi mutheru ngai ndatheria meciria ma andu aya na thakame theru ya gaturume ndatheria ngoro cia andu aya na thakame theru ya gaturume mirino ndamitheria na thakame theru ya gaturume ngitikia andu aya me moko-ini maku noguo turi karuru gaka kanini tuhe hinya wa kuhota kugarurania muikarire wa mukristiano muikarire wa andu aku tuhe uhoti wa kuhota gukirira uthamaki wothe wa nduma tuhe hinya muriithi mwega tung'auranie uhoi wothe wa mihianano to bururi-ini thino iyothe to bururi-ini thino iyothe gutiramakania no ni turokirira wira wothe wa nduma thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki tuhe roho wa ugi ngai tuhe roho wa umenyo tuhe roho wa utauku Jehova muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira mitino yothe yathagiririo ya barabara iria thagathagagwo ni andu mena mwiri na thakame na hoi mihianano twitigithukanitie nayo cioho ciothe cia daimono twitigithukanitie nacio setup ciothe cia kuma kusimu setup ciothe icetagirwo mawabici nigetha andu aku manyitukio twaharagania micemanio yothe ya hoi mihianano metha iria cikarirwo ite iria cikarirwo mikawa-ini iria matunganaga twamihinga yothe twamuoyagira kiene thiini wa ritwa ria ngai morio na ngai roho mutheru hitithania neme cia andu aya hitithania meciria mao twagira wabici ciao kiene thiini wa ritwa ria ngai morio na ngai roho mutheru wigocithie muriithi mwega wigocithie ngai wa iguru gutire ngai ungi tawe we niwe muthamaki wa thamaki we niwe ndagitari wa madagitari we niwe profesa wa maprofesa ngai uikarire giti gia uthingu nitwagutia muno nitwaguthathaia muno nitwakwambararia muno twanirira tuiga wi mutheru na gutire ngai ungi tawe wi mutheru na gutire ngai ungi tawe ritwa riaku rirotugira ni thengio ngai thank you Lord twi moko-ini maku ndugamite ta muriithi na ta ithe wa ciana nyingi roho wa guoya gutire roho wa gutarania
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ngakenio nĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa kũmenyerera, nĩ tondũ wa kũndeithia, ona nĩ tondũ wa Ngai ũyũ kũhotanĩra. Ngakena na ngagoca rĩtwa rĩake nĩ tondũ we nĩahete thayũ, we nĩahete gĩkeno. No umwo thayũ nĩ mũndũ, no umwo gĩkeno nĩ mũndũ, no kĩa mũndũ nĩ kĩa ihinda inyinyi, kĩa Ngai nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, tũkĩnyitanĩra mahoya ma hwainĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũteithĩtio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtugi, twĩna thayũ na twĩna gĩkeno, thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Thayũ witũ nĩ wa gũgũteithia na gũkũgocithia, thayũ na gĩkeno citũ nĩ cia gũkwambararithia. Ũguo nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo watũgomithania haha, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo wareka tũtũngane rĩngĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ. Twarie mũgambo waku, twarie kiugo gĩaku, Jehova mũthamaki wa thamaki, na tũkwĩre wĩ mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ, Jehova njũĩ nĩ ũkĩamũrĩte na nĩ ũgĩthurĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene mũrĩithi mwega, wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ maũndũ-inĩ mothe, wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ ũtungata-inĩ wakĩo, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Na ũnyite guoko arĩ we, nĩ tondũ kĩrĩndĩ no gĩgũtiganie, andũ aku no magũtiganie, andũ anyu no magũtiganie, arata no magũtiganie, no we ndũngĩtigania mũndũ. Nyita athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko na ciana nyinyi, no matiganio nĩ andũ ao, no matiganio nĩ arata, no matiganio nĩ andũ arĩa mamakuhĩrĩirie, no we ndũngĩmatigania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia no tũgarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, ndetia ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũrĩa ũgũgũteithia na ũrĩa ũgũkũgocithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũhana atĩa we watinda atĩa? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ gĩkeno kĩa Ngai gĩtũkinyagĩrĩra, nĩ thayũ wa Ngai ũtũkinyagĩrĩra, na tũgakorwo tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, na Ngai agatũhotanĩra maũndũ mothe. Ndono yakwa nĩ rathiũrũrũka hanini, na nĩ wega kũmenya nĩkĩ kĩũru, tũtikae gwĩkora twĩ haceke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwega.
nĩ njũĩ nĩ watinda wĩna thayũ na wĩna gĩkeno na wĩna riri wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Na niĩ ndatinda na thayũ, harĩa ndatinda na thayũ na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai na menyereirwo nĩ Ngai, na ngakena nĩ kũmenya twĩ haha nĩgetha twaranĩrie, twĩ haha thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩgetha tũcokanĩrie. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ kũmenya niĩ nawe nĩ gũcokanĩria tũracokanĩria, nĩ kwaranĩria tũraranĩria, wĩ ũmwe ũhoro-inĩ ũyũ, ũrutani-inĩ ũyũ, na ũigue ũiganĩire participate ũndũ o wothe nĩgetha ũkorwo ũiganĩire ũtungata-inĩ ũyũ. Na ũmũthĩ no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũroigĩte tũkũgweta kaũndũ karĩkũ tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ rwa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Tũroigĩte tũkũgweta kaũndũ karĩkũ ga kũhĩtũkĩra. Mwathani arogocwo. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenetie ona mũthenya wa ũmũthĩ, no gekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, no kahe thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ngera Ngai nĩ thengio. Gatagatĩ-inĩ ga thikũ icio tũgwetete ũhoro wa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, nĩ ũhoro ũritũhĩire andũ na andũ magetĩkĩra kwaria na andũ magetĩkĩra kuga. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũmakĩtie, ũhoro ũyũ gũtindĩkĩrĩria nginya andũ marĩ na ũhoti, nginya andũ marĩ na ngumo, nginya andũ marĩ na igweta. Mũndũ akoiga, he mũtumia ũmwe ũnjĩrire arutaga wĩra na kambuni ĩmwe kũrĩa Australia, na njĩra nĩ arutire wĩra warĩ mũru mũno, wĩra warĩ mũru, na ngwĩciria nĩ ta hĩndĩ ya confession ĩgĩkinyĩtio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Anjĩra mwene kambuni nĩ amwendete mũno, no nĩ athiĩrĩire andũ aingĩ mũno mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ athiĩrĩire andũ aingĩ mũno mũno. Anjĩrire ona andũ arĩa abutithirie matingĩtarĩka, andũ arĩa agithirie thayũ matingĩtarĩka. Bwana asifiwe sana. Na ndona nĩ mwacokia wega. Kũigĩrĩrwo kĩgenyo kĩogo-inĩ kana ũrogi-inĩ, andũ manaigĩrĩrwo igenyo icio. Bwana asifiwe sana. Na anjĩra rĩu ihinda rĩrĩ ararĩha thĩna ũtarathira, tondũ mũirĩtu wake nĩ mũthomu mũno, na nĩ ũmwe warĩa manathomera wĩra wa pilot, na afacaga rejection rũcinĩ na ranji na hwainĩ. Anjĩra mwanake wake nĩ mũthomu mũno, nĩ accountant, na anandĩkwo na wabici cia auditing, external auditors. No mĩaka ĩrĩa arutĩte wĩra, ona cati ndahotaga kwĩgũrĩra. Anjĩra andũ ake othe nĩ mabiũ biũ nĩ athomu na mena maratathi mega, no me hau mũciĩ, me hau mũciĩ. Kĩrĩa handire kũinũkia ciana ciene, nĩguo ciake cinũkĩtio. Na anjĩrire nĩ arĩ matharaũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio tondũ nĩ twarangirie, ndona nĩ wega kwĩra andũ arĩa me in a position, mũndũ ũcio mwĩnake aciarĩtwo ũrĩa waciarĩtwo,
areretwo ũrĩa wareretwo, na ũguo mũthiĩrĩire ariũ na ithe witũ, noguo naguo gwaku gũgakinywo, noguo gathiĩrĩrwo gwaku. Aciari nao mastrainire kũmũthomithia o ta ũrĩa nawe wathomithirio. Hihi wakĩrĩ na mũnyaka, no mbegũ ĩrĩa wahandire no nginya ũcae, na ndũkoige nĩ ndũrũ, tondũ ihinda rĩa gwĩka wega Ngai nĩ akoragwo akũhete. Anjĩrire he mũirĩtu mwabutire onete tarakuhĩrĩria mũnene, oimĩte maternity leave, agĩkinya agĩkora marũa metha-inĩ, na nĩ hĩndĩ acoka thutha wa mĩeri 3. Mũirĩtu aciragia nĩ wabici acenjerio, agĩkora nĩ kũinũkia inũkio. Andũ nĩ metĩkĩrĩte kwaria, no ndarora andũ a Ngai-rĩ ndinenda gũtua mũno, no njugire kaba kũigĩrĩrwo kĩgenyo gũkĩra kũiganĩrĩra, tondũ aiganĩrĩri onao no aingĩ. Aiganĩrĩri kĩgenyo ndĩna aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Athũkia, ahukithia, oragani, aharagania, ndĩna aingĩ. Ũrĩa ndarĩkia kwaria nake ndagĩka-inĩ ĩno niwe ndaigua thigitha ngoro yakwa. Twaria nake kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 1:20, anjĩra njĩtĩkĩria tu twarie ũtaingĩrĩte. Nĩ mũthuri. Anjĩra we nĩ agerete ndũngĩro na kũmabutithia kambuni-inĩ, na tareke ngwĩre atĩ angĩonire ta ũramũkĩra aceraga gwaku, akwa na nĩ ndĩcera gwaku kũnyua gacai, o nĩ ũrĩa ũikaraga, na nĩ mũthuri ũcio. Nĩ ithĩti gathuri ka Njuku andũ a Ngai, kau akĩrĩ gathuri karĩa getagwo nĩ Teresa Musume, nĩ gathuri matata. Akora wĩna gĩtĩ kĩega kũmũkĩra, akora wĩna kapeti njega kũmũkĩra, marĩ ndũrĩ wĩra. Andũ magĩkamenya, haiya, nĩ kũrĩ andũ magerete ruo-inĩ nĩ gũkĩra anene yao. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega ona kwaga gũtinda ũgĩceria andũ gwaku. Anjĩra nĩ athogothanĩtie, niĩ mũtungatĩrĩ reke ngwĩre, thogothanĩtie, wandiũ kana Ngai nĩ ekũnjiguĩrĩra tha. No ndeciragia hĩndĩ ĩrĩa ndĩna hinya na ndĩna ũhoti, ndeciragia hinya ũcio nĩ ũgũtũra. Kiugo kĩrĩa njĩra kĩanjũraga ngoro nĩ kĩu. Ndeciragia ũnene ũcio nĩ ũgũtũra. Ndoiga ũĩ, ndeciragia ũhoti ũcio ndĩnaguo nĩ ũgũtũra. Ndeciragia ũmenyo ũcio ndĩnaguo nĩ ũgũtũra. Menya hinya ũcio wĩnaguo wa gũthigitha anake na airĩtu ndwĩtũra. Ndwĩtũra. Na anjĩra ndarĩ ũndũ mũnene ekire. No andũ aingĩ arĩa abutithirie wĩra marĩaga na makanyua na makehumba wega. Ta thikĩrĩria ũigue rũgano. Ũngĩenderia kwandĩkithie wĩra na ũheo promotion, baba wanyu endie mũgũnda na amwenderie.
kuri athuri mendirie migunda ni tondu wa ciana ciao ciandikwo mawira kundu fulani, no ria uragutwarira mwana wira niwe urenderia mugunda, anjira ni umwe waria maguraga migunda iyo nigetha andikithie muiritu andikithie mwanake. Na ndarigwo muno aciari meciragia atia kunyita to ti githomo arathie ni wira ri gicunji kia mugunda akendia nigetha wandikwo wira. Ngai witu ni atuiguirire tha, na nikio wonaga migunda imwe turaga na cira tondu ni ya maithori, ne turaga na kieha. Mundu cio urorwo kona wina kieha. Ngai witu ni atuiguirire tha, na gatagati-ini ka andu aria mamwendeirie mugunda nigetha andikithie iritu ake na anake ake, ithe wa ng'ani ona tikabange gwaturira gacere gaka ndarihire agarurirwo title deed akigarurithia agitunya muthuri ucio, no iritu magikiandikwo wira na anake magikiandikwo wira. Uguo ni mahaki. Maundu macio mothe ni ndiraigua andu a Ngai, na riu tondu nigetha matige kundarakari na matikanjagithie thayu na gikeno njage kuruta wira ri, ona nyu mutike makue murarakirwo hanini. Bwana asifiwe sana. Ungianjira ni akombeire muthuri umwe ciringi ngiri cigana, unyite wega muno. Muthuri akimukora uria ungikorwo ni muthuri kana mutumia, akimwira murata wakwa kana uria akimwitire ithe wa ng'ania, ndina thina wa ciringi ngiri 5, ngombera ciringi ngiri 5, na korwo ni gategwa karia gakwa woe tonoko ndinako. Akimwira ningũkũnengera ngiri 5, no reke twandikanire, no uyu ndoi guthoma, ndoi kwandika, ndoi ati uyu amwandikithirie ni mugunda amwenderia, na magithii gwa cibu magithii ku agreement ikiandikwo na akiandika balance eyendeirie mugunda uria endaga. Akimwira nie ndikwaga gukuriha mbeca ciaku, ni andu aria haramu, kuri andu haramu. Na maikarangite muthuri ucio ni aremirwo ni kuriha mbeca icio nginya haria maritie. Akimwira he photocopy ya title deed ya mugunda uyu waku ndutei jikarage naguo ibererio kona mbeca ni ugeka atia. Muthuri ategwiciria to ringi ni mundu ra trust na ngoro yaku, akimunengera photocopy, nengera kibandi twandikanire haha tondu mundu takuaga ni athiaga ogeni thimu iria cia gikuyu cia gutunyana, thimu cia gikuyu cia gutunyana. Agarurire mugunda na njira iyo ahuthirire. Muthuri agitura muturi muno no ngakiagaga ari na ithe witu title deed yo imire maundu mothe magirire title deed na muthuri akiga mucii uyu riria athiri akiona tubesa haria athiri akiona ni thutha wa miaka 3 niguo njira ekunjiraga agitwarira mundu ria mbeca ciake akimuria kaide mukigu ngunengere mbeca ciakwa miaka 3 icoke ciage guciara ni ndagarurire mugunda waku ni ndire kirimu muthuri ucio no kugwagwire
agũire ũru mũno akĩgũthwo haha na akĩhana ta rita. Aigua ciana ciake itirĩ na ũikaro, nĩ atunywo. Na ti ũcio watunyirwo ũranjĩra nĩ mũtunyani, no igua. Ũmũthĩ andũ mahonokete mũno. Na ndera Ngai nĩ thengiũ. Nginya nderirĩria korwo nyuma handũ kĩwanja-inĩ, andũ magĩũka kũrehe maũndũ macio. Agũire kũmũkururia mũkururanĩria akĩmũikia na kũu. Kai macibu ma tene mathomaga Jennifer, kai mathomaga. Na rĩu rĩ, wĩ kũmũgũtha ngundi ya ndarĩ ĩrĩa nderirwo nĩ Godchild nĩyo magũthagwo rĩ, mũhunjia witũ wa kũrĩa Ireland rĩ, Pastor Faith Gathoni. Bwana asifiwe sana. From Ireland, senior pastor. Kai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ atĩa ũndũ ũyũ ũtekagwo na mbeca? Ate sifu amũragia maũndũ maya marĩkĩtwo haha nĩ mama. Nĩ mama sifu, niĩ ndirĩ na thĩna. Niĩ mũthuri nĩ anekerete ngiri cigana. Ona niĩ no kuuga kũrĩtie ndoria atĩ hagire mũndũ ona mũira arĩa makĩandĩkagwo. Kũrĩ ũrĩa agĩthogothanirie. Ekũnjĩraga mũgũnda ũcio wambĩrĩria kũmũrĩra hau. Ũmũrĩrĩire ciana igĩrĩ cianake. Mũirĩtu ũmwe wake akĩhika. Akĩgĩa kana akĩhurũka agĩtigĩrwo kana. Kwanja akĩhika. Thutha mwaka ũmwe akĩgĩa kana. Gathi kwĩmwe. Agĩkua. Mũthuri akiuga nĩ divorce mũtumia. Akĩoya kana akĩra guka wa kana oya kana orere na coco wa kana. Niĩ wĩra ndingĩhota tondũ nĩ ngũraga ũyũ mwana na ng'aragu. Mũrerei. Ekũnjĩra gwake mũciĩ kwĩ mahũa maingĩ mũno ma tũburi ma twa ciana. Ekũnjĩra ndathikire ciana ngĩnoga. No gũtirĩ mũndũ nderire na gũtirĩ mũndũ ndera ũrĩa ndekire. Na ndaũcokirie mũgũnda ũcio. Ekũnjũragia rĩu eke atĩa? Ta njĩrai mũngĩenda eke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra nĩ wega gũcokia indo ciene. Ona Sakai wahonoka na arĩ mũtongu. Erire Jesu Kristo, nuthu ya indo ciakwa nĩ ngũheana. Na mũndũ ũrĩa ndunyĩte mũndũ kĩndũ gĩake nĩ ngũmarĩha maita mana, maita matatũ. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩambĩtie gũtua ciira atĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ arĩanagĩra nehia. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũngĩenda eke atĩa? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ agĩtuĩte matua macio, nĩ egũgĩcokia. Damages iria ciĩkĩkĩte ũtũũro-inĩ wake. Rĩrĩa arĩ na hinya-rĩ, nĩ agire kũhanda wĩhokeku. Rĩu aragetha ruo, agĩũka kũiganĩrĩria matukũ ũrĩa maandĩko ma Ngai moigaga. Ũrĩa Cirene Ndoigana managũrĩra mũgũnda irabu-inĩ, makandĩkithio. Agũrĩrwo cuba igĩrĩ anyua rĩo, ndoĩ kwandĩka, ndoĩ gũthoma. Akagũrithio mũgũnda, akendithio mũgũnda kĩa hinya nĩ njũhĩga. Nacio iria ciĩho njũhĩga cia mahinda maya-rĩ, we. Na arĩa maneka ũguo-rĩ, kũrĩha nĩ mararĩha. Ũcio akĩigĩrĩra mũndũ kĩgenyo nĩ amwendeirie mũgũnda. Na ũira wa ma anjĩrire niĩ ũira wa ma tondũ nĩ ndaneirwo mbeca ti mũgũnda ndagũraga. Niĩ nĩ gũkombanĩra ndakombanagĩra mbeca.
nĩ kuohorera ndohoreire mũrata ũrĩa mũrata angĩgũkora kwĩ njohorera ciringi 50,000 na rĩrĩa kũrora ũguo agagwĩkĩra mathabu ma kĩrĩa wĩ nakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ matunyĩtwo indo ciao na njĩra ya kũigĩrĩrwo igenyo atĩ nĩ mendirie. Nĩ kũrĩ andũ mahenetio, ũreciria na nĩ ciana cigana ũna ũmũthĩ ũyũ irahenia aciari ao arĩa matoĩ gũthoma na arĩa matoĩ kwandĩka, nĩ mbeca cia kũrũ iragĩrwo. Ĩkĩra kĩara haha, nĩ mbeca cia kũrũ nĩ cioka, na hĩndĩ ĩyo nĩ agreement ya kwendia mũgũnda kana ya aciari makiugithĩtio mbu mũno. Ũreka ũndũ ũcio tondũ rĩu wĩna hinya. Ũguo mbeũ ĩyo wahanda ũkũgetha ihinda rĩa gũthiĩ kũigananĩria matukũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro ũyũ wa kĩgenyo nĩ ũritũhĩire andũ na nĩ ũngenetie mũno. Nĩ Ngai gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tondũ kwĩ maũndũ marĩa marabatara nĩ ihinda rĩrĩ andũ marutwo na mamenye na maigue. Kwĩ mũthuri ũmwe ũtekirie mũno na nĩ mũhonoki, nĩ twaragia nake mũno na nĩ ahoyagĩra mũno. Anjũria rĩathani rĩu rĩ maandĩko-inĩ, bishofu ona njĩtaga gĩthirĩ ũcio ndagũwagũwaga, nĩ waigua no nĩ warika rĩa nding'ũri na nĩ mũkũrakũrũ akĩnjĩra ũguo na raiti tũmũhota na nyũkwambĩrĩria kũnjĩta gĩthirĩ, nĩ waigua Anicege na Wini na highly favored Joyce Foro gĩthirĩ, no ningĩ rĩtwa no rĩtwa gũtikĩrĩ na mbara. Anjũria atĩrĩ, tareke ngũria atĩrĩrĩ baba witũ, rĩathani rĩu rĩ maandĩko-inĩ, ndiũragia mũndũ wanjũria ũguo nĩkĩ, kũringana na nũ wanjũria na harĩa tũtwaranĩte, kũrĩa tũrutanĩtie na harĩa tũkinyanĩtie. Ndamwĩra ĩrĩ maandĩko-inĩ, ndirĩ ndarĩthoma. Ũguo nĩ ta kuuga ona maathani maya 10 ma Ngai tũtirĩ twamathoma, tũtirĩ twamataũkwo. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ twamaigua. Ndĩrerire mũtumia wakwa maitũguo, nĩguo aragia mũthuri ũcio tondũ nĩ mũkũrũ. Ndĩrerire maitũguo haha, tũtirĩ twathoma maathani ma Ngai. Ũguo rĩ, ithuothe twĩ njĩra ya rĩũrĩro na Ngai nĩ atũteithie. Ndamwĩra baba witũ, no tũgũthiĩ tũthomete na no tũgũthiĩ tũmenyete. Ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio, ndirĩ ndathoma rĩathani rĩu, ona ndĩragĩthoma ngona biũ, no njũĩ o ũguo ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo atĩ akinyagia hau. No ndarĩ amenya damage ĩrĩa ĩngĩkoswo nĩ kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Na kũrĩ andũ atũrĩku makũigagĩra kĩgenyo direct. No menyai ariũ na ithe witũ, nĩ Ngai tũratungata, nĩ Ngai tũracaria, nĩ Ngai tũramathia. Maandĩko moigaga mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Rĩrĩ Ngai atũhete nĩ ihinda rĩa kũmathia Jehova, nĩ ihinda rĩa kũmathia uge wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩgenyo kĩrĩa mũndũ aigagĩrĩrwo nĩ mũthuri kana akaigĩrĩrwo nĩ mũtumia kana mũciari akaigĩrĩra mwana wake. Nũ wanahĩtũkĩra kĩgenyo-inĩ ta kĩu gĩa kũigĩrĩrwo nĩ mũciari
kuigirwo nĩ mũthuri waku, kuigirwo nĩ mũtumia waku. To macio nĩ maũndũ marĩa marĩ ho. Ona hihi wanaigĩrĩra mwana waku, wanaigĩrĩra your sister kana your brother. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ kwenda tũthenge haha na maũndũ ma kĩgenyo nĩ maingĩ. Kĩrĩa njĩkaga nĩendaga kũhingũra andũ maitho, na mũraika wa Ngai angĩũka kuonie njĩra kũrũgie rũĩ, ndatindaga kũnyitĩte guoko agĩkwĩragĩra haha, akũrũgia rũĩ-inĩ wĩyethere njĩra kũu kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kĩgenyo nĩ kĩritũ, kĩgenyo ti kĩhũthũ. Kĩgenyo ti kĩhũthũ. Na nĩ kĩũragaga. Nĩ gĩtũmaga mũndũ age cama wa mũtũrĩre. Nĩ gĩtũmaga, nĩ kĩhandaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ spirit of fear. Na nĩ kĩninaga ariũ na ithe witũ. Nĩngenete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mwarĩtie, na nĩngenete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mugĩte. Nĩngenete nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ngoro cianyu ona ciĩndarũkangu. Ti ũndũ wa kawaida kũnjĩhokera ngoro ĩyo yaku, kũnjĩhokera ũndũ ũtũrĩte ũkũgiĩte harĩ niĩ nyonaga arĩ kĩama kĩa Ngai. Na ngĩkorwo nĩ ũrona no nduĩke ndagĩtarĩ wa ngoro yaku, Ngai akũrathime. Ti kawaida, ti gũkorwo ndĩna taito, ti gũkorwo ndĩna kanitha, ona studio ĩkĩrĩ ho. Nĩ hinya na ũtugi wa Ngai. Na Ngai kũnjĩhokera ngoro ici ndembũka. Ngwĩre tũraririe na mũtumia ũmwe kuma Gĩthũrai 44. Ndamwe nima ndehagĩrwo ngoro itihangĩtio. Na ndareherwo ngoro thĩni, ũnyite haha na ũrũmie. Andũ mahea maũndũ ngamaka. Nona harĩ wokire akĩndarĩria ngĩamba kũmũrora. Ngĩmũrora nginya kĩratũ. Nona nyũmba na ĩ handũ hana. Nyũmba ĩyo yarĩ itũ. Gũgĩthiĩ. Niĩ rĩ, ndĩrarĩ na ndereba. Ndĩrathiĩ na ngari mũthemba wa Prado, Lexus, ngari cia bata, maũndũ manene. Ngoro ĩtunyũkithĩtio maĩ ma kũnyua. Ũguo ngoro ĩno na kũnyota nĩ nyotu. Ngoro ĩcumĩkithĩtio iria. Kana mũmaro ũcumĩkithĩtio maĩ mahehu. Ũkagerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa ciana. Ũkagerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa family. Ũkambĩrĩria kũhũrwo na ũkaigĩrĩrwo igenyo nyingĩ mũno. No Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ andũ manatunyũkithio maguta. Nĩrona nĩmo maya, na mwene mo nĩ akwĩrire maikarĩre. No ũhoro ũyũ wa family nĩ ũkũbatara kũrorwo wega mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na niĩ nĩ njĩraga athuri akwa Theophilus, banga mũtumia waku. Mũbange. Ndũkamũhe kĩndũ na kanua. Mũnengere
title D ongone title D munengere logbook ongone logbook yandikitwo ritwa riake tondu athuri angi ni ugi muno atumia aya mahenagia te indo ici akirio citu nawe kairagithie ku we ungithenga ungimenya ti cienyu nake ni mĩciĩ mĩingĩ mũno nĩ atumia aingĩ mũno mararĩra nĩ tondũ wa gũtunywo indo nĩ brothers cia mũthuri tarĩu na gũkũ nĩ njĩraga Reverend Rachel ngamo ni brothers ciakwa ti njega ndingĩmehoka na ndingĩkwĩhokera o na ndihithaga ũguo ngiuga na ũkĩmenya niĩ ndinyuaga kĩndũ no tũmaĩ nyuaga. Bwana asifiwe sana. Ndingĩmehoka makoragwo mariega andũ anyu makoragwo mariega rĩrĩa wĩ mũgima makoragwo mariega rĩrĩa mararĩa na maranyua no ririkane tũrĩ ũrutani-inĩ no mũthuri angĩhĩtia thenge ũcio mũtumia agiagwo kũgio. Bwana asifiwe sana na nĩmuonete maũndũ macio uguo thuri mutigaikare ũrĩa gukaguo maikaraga ũrĩa moigaga atumia mationagio njegeke na rĩngĩ nĩ mũtumia ũtũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte thimo ingĩ niĩ nĩ thengagia. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũthuri ũcio waku angĩhĩtia hinge ritho ndũrĩ na future kũu ire na ũgeragie kũruta certificate no kũiga nginya kĩbande nĩ kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku ũkerwo ibande nĩ nyingĩ haiya ũkerwo ibande nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkambĩrĩria kũigĩrĩrwo igenyo ũtarĩ waigua ũkĩragwo na nĩwe ũrĩire mwana wao ta watuĩkire kĩrimũ kĩa nyakondo. Bwana asifiwe sana. Ũkĩambĩrĩria gwethwo kĩrĩa gĩa kũrĩa cio nĩ ũrimũ mũndũ akua nĩ akua ona kĩoneka kĩrĩa gĩa kũrĩa alafu ũgwĩka atĩa and then continue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ atumia nĩ magereire ruo-inĩ na nĩ njũĩ manaigĩrĩrwo igenyo magĩetha ha kũingatĩrwo mũciĩ atĩ na nĩtuonaga mũndũ ũngĩ agĩũka wenjete aburu na tũkona ũrĩa aroraga mũtumia ũcio wa my brother tũkarigũka mũtumia wa my brother atarĩ mĩtugo mwathani ũkahũrwo ũkaigĩrĩrwo igenyo ona my brother na manama nĩ agĩtuĩkĩte mũtwe nĩ atuĩkĩte mũtwe Kai ũkona matengerete kaburi-inĩ ka brother yao makoya tĩri ũyũ na mũtwe nĩ ũgĩtuĩkĩte my brother nyina wa kamune atambĩrĩirie makũrũra hĩndĩ ĩyo nĩ indo irakinyĩrwo nĩ thĩna waku mũthuri wĩbange akorwo nĩ wendete mũkaguo ĩkondo. Bwana asifiwe sana. Enda gũkũgarũrũka nĩ akũgarũrũke tona ũgũkĩrĩo arũrũ. Bwana asifiwe sana. Akambĩrĩria kũigĩrĩrwo kĩgenyo ta hewi homa wandutĩire ũira ma wa kũndũ gwĩtagwo Kamũcege ndaiguire tha tondũ nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũthuri agakua mũthuri akua oimĩte itũra rĩa Kamũcege ona directĩtwo kũrĩ niĩ no mũndũ ũmwe mũrata akambĩrĩria gũteng'erio eragwo we nĩnguonire kioski-inĩ ya ithe wa Ng'ania nĩkĩ mũkwĩranaga atĩ anjĩraga rĩu ona twaragia mũno nake tũgatheka tondũ Ngai nĩ andeithirie ngĩhota kũmwĩka counseling njega ya igũrũ mũno no cio ndiamwĩtĩire counselor
ucio nĩ niĩ ndethomithĩirie. Anjĩraga, Bishop nĩ ũĩ ndatũnganaga na mũndũrũme ngĩthiĩ kũgũra onokorwo nĩ nyeni kana ngĩthiĩ nduka ngehũra kana my father in law nĩ arona kana my sister in law nĩ arona ngateng'era njũrĩire mũndũrũme ũcio nĩ depression. Na harĩa wa nyama nĩ ũthire waikaranga, harĩa ha mũringe wa nyama rĩ, kanyama ĩkũgũragwo mathaa maigana? Ũguo nĩguo mũthuri guo agũraga nyama? Ũguo nĩguo wonetio nĩ mũthuri guo? Rĩu ũririkanagio ironda ingĩ ono. Bwana asifiwe sana. Ũgethanwo nawe ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo ũkanoga. Ũkanoga. Ũcio nĩ ndamũiguĩrire tha tondũ nĩ mũndũ mũnyinyi mũno. Ahikĩte na 19 years. Makĩgĩa twana twĩrĩ, mũthuri agĩkua mũtumia na 24 na road accident. Na kwambire gũcirithio. Kũrĩ brothers ici mĩtugo mĩũru ciambaga gũcirithia mũndũ akuĩrwo nĩ mũtumia. Niĩ ndĩmonete ona maitho. Na tondũ tũiguĩte cũcũ wanyu nĩ mũrogire, tũgũkorwo ũrogi wa coguo nĩguo ũroragire mwana witũ. Nĩ ruo, kĩgenyo kĩruo. Na nĩ kũrĩ andũ mateng'eranagia nawe mũthenya no tukũ makũigĩrĩre kĩgenyo. Makũigĩrĩre kĩgenyo. Tarĩu kwanyu nũĩ mũtumia wa your brother ũrĩa mũrogi. Na nĩgetha me defend mokaga kwa attack kũrĩa gwĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩgetha me defend. Ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo. Ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ta kuga bũrũri nĩ mũthorojanu nĩ igenyo. Ndathikĩrĩria na ndaigua maũndũ marĩa njiguĩte na andũ. Andũ nĩ athorojanu nĩ igenyo. Andũ nĩ maiganĩrĩire igenyo. Na ta gĩkĩ gĩa gũchunguza mũtumia wa your brother tondũ your brother nĩ akuire. Hau no nyende to discuss nawe ũmũthĩ. Tondũ tũkona wana discuss wanakorwo gatagatĩ-inĩ ka your brother makĩdiscuss ũhoro wa mũtumia wa brother yaku ũrĩa wakuire. Ona ciana nĩwe warĩ wa mbere gũthiĩ kuga ciume. Tondũ ndagũtua mũrĩega mwathani arogocwo ithuĩ tũtirĩ ũrutani-inĩ ona ithuĩ tũkeĩkĩra ho. Tũkeĩkĩra ho. Ũnjĩre atĩrĩrĩ wa benefitire nakĩ? Ciana cia your brother ciathiĩ street-inĩ. Waigĩrĩra mũtumia ũcio wa your brother kĩgenyo rĩ, ndĩroiga nĩ mwega niĩ. Tondũ ndikĩũĩ wega wake kana ũru wake. Arafu na nĩ kũrĩ andũ makuaga na thakame yao ũguo. Mamenyitĩte ũguo. Gaka nĩ kana ka my brother nĩ karatigĩtwo ũkanyita ũguo. Na mũgĩthiĩ gũikara hau mwĩ sisters mũtambũrũkĩtie magũrũ. Ũyũ kayahikire gũkũ agĩciria nĩ akinya. Na we mũirĩtu ĩyo mbe ũrahanda ũkũmĩona gwakuja mũthenya barigici kwanja nginya ĩngorogere na ĩgekĩrwo tairo. Ũguo ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Kana ũkendia mũirĩtu o mbe we ũhandagĩra mũtumia wa your brother tondũ wĩ sister in law. Kairĩtu gaku gakabĩra mami niĩ kũndũ gũkũ ndiĩkaga nĩ gũgũikarĩka. Ndĩraigĩrĩirwo atĩ nĩ ndatahia cukari wa mother in law. Ndĩraigĩrĩirwo atĩ tothi ndĩrarĩa inya. Na nĩ ũrĩ wamenya nĩ kũrĩ atumia maroragwo ũrĩa mararĩa. Ũcio ng'ani ararehire rĩ, ararĩa ta thũkũmũ.
ndioi kana acio nĩ mekũgũra ibati rĩa gwaka. Itanjĩra mũtumia ũranyua cai ndumbo igĩrĩ, rĩu ũkarigwo atĩ rĩu nginya mĩrĩre rĩ, we mathainũ rĩ ũkĩire kuo. Bwana asifiwe sana. O hakĩgeria gwethwo kagenyo ũigĩrĩrwo gĩkaringithio ũkona na kanua. Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Ũguo nĩngenetio nĩ Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩrenda gũthondeka wewe special maũndũ maya ndũgerete thĩinĩ wamo. Githĩ to nginya ũkorwo nĩ ũmonete. Githĩ to nginya ũkorwo nĩ ũmahĩtũkĩire. Either nĩ wĩkĩtwo mo kana nĩ wĩkanĩte mo. Tũtiriega. Tũngiuga tũtiriega, tũngiuga tũtiriehie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atũhotithie. John no ndona ta ya hang. Ninamenya nĩkĩ. Taigue ma. Ndĩmire macaria roiga atĩ niĩ nderirwo nĩ niĩ ndoragire mũthuri wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ amũtongorie ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai amũtigithũkanie na mbara ici. Nĩ twarĩtie ũhoro wa andũ arĩa maigĩrĩirwo igenyo. Tũraria ũhoro wa andũ arĩa rĩu maiganagĩrĩra. Ta njĩra we nĩ ũrĩ waigĩrĩra kĩgenyo na wĩ haha umbũre tũhoe. Nĩ ngũkugithia ihoya rĩa toba. Tondũ no nginya ũkona hena mũndũ ũrĩ waigĩrĩra kĩgenyo. Your brother, your sister, mũtumia your brother, your step sister kana step brother, your cousin, mũndũ wa itũra, mũndũ mũrutaga wĩra nake ũkĩmũigĩrĩra kĩgenyo. No gĩtigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ athinĩkana. Nĩũĩ no nginya ohere. Nĩũĩ no nginya umbũre. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 5:5 atĩ nake angĩkorwo mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio nĩ akũimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Ũguo nĩ wega kumbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie tondũ tũtiriega. Niĩ ndĩrageragia gwĩciria kana nĩ ndĩraigĩra mũndũ kĩgenyo ndĩrakorire hatirĩ tondũ kamemorĩ kega. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩraigĩra kĩgenyo. Ona ndirĩ ndaiya ciringi ya mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia tarĩki ndĩmwĩre niĩ ndirĩ ndona mbeca thĩ tĩri-inĩ. Tiga ka 50 ndaheirwo nĩ Ngai ga tigiti. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kamae. Ngatungata nganoga na riũa ndirĩ mbeca. Ngira Ngai he tigiti. Nyingĩre ngari hau njigĩre rũicambu. Niĩ ndonire ka 50 rĩera-inĩ na ndeciragia nĩ mũndũ warekia kuma nyũmba igũrũ. No ngĩkora bara ĩyo nĩ njarie. Ndamĩonire ĩgĩũka kakakakaka. Na tondũ ndahoete tigiti ndiahoete cia kũrĩa. Kĩthiĩ. Ndirĩ ndona mbeca thĩ na ndirĩ ndate. Mwathani arogocwo atĩ nyuma na ciringi 10 ciora. Na niĩ ndirĩ ndona 10 rĩu thĩ. Ngai nĩ atũteithie. Tekenyoni ũrĩa mũrata ũyũ witũ gwĩtwo Janet Mbogo aroiga. My dad akua twarĩ twana tũnini mamu akĩingatwo mũgũnda warĩ wa my dad makiuga arenda kwendia. Janet Mbogo. Ũrenda gũthondeka andũ acio marorire mamu wanyu ũguo makĩona hana real estate. Tĩrenda kwendia mũgũnda. Igenyo icio nĩ nyingĩ mũno
takabagore ndina maundu macio muno atumia maraiga to matikendie plot Ngai tu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Tu ni maroiga ni ndaneko Diagite tu Kenya ndanaiganirira twa ugicagi. Sara waja titwa ugicagi we. Ketugite okigenyo. Ndukamake Janet Pogo. Andu akwa ni mahonoka Ngai wohere andu aya no wega mundu kumbura undu uria ahititie na marikia kumbura to niguo mandiko moigite ni kumwira uria tugwika. Haleluya. Haya tajirai atiriri ari na rithe witu nuri waigirirwo kigenyo gete ni athiete ogoini na ni nywe tumia ngwamba kuria haha ati ni akigirie muthuri tamaka ngania witu ni akigirio ni mutumia wake amwitaga koiga yes madam na hau niho ndirarongoreirie unjire atiriri no wanaigirirwo kigenyo kiu kuria mwana hika na kuria Ngai ana mwihokera misi kana kuria Ngai amwihokeire. Kigenyo giki kia mundu ni murogi. Kigenyo giki kia mundu ni muhoi wa ngoma. Kigenyo giki kia mundu ni akigirie muthuri. Bwana asifiwe sana. Menyerera, menyerera, menyerera. Tondu uyu ni mugambo wotungata wa daimono. Na waikio kanwa-ini ga thakame yanyu. Waikio kanwa-ini ga thakame yaku. Waikio kihumo-ini giaku. Wario ni mundu rigi wina authority thiini wa family-ini yanyu. Roho cio nduri utiganu na aria marahuraga ngomi. Ngai cio ni imwe. Ni ukoraga ni tondu wa roho ria waikirio wa guoya kwirwo wi murogi kwirwo ni rogete brother yao kana gakiroga sister yao. Bwana asifiwe sana. Kwirwo ni uthia gogo-ini na mihianano-ini. Maundu macio psychologically, spiritually, mentally ni maundu ugwati. Maciaraga kigongona kiuguruki. Ngai witu ni andeithitie muno na njira ino na iri ingi na akahe ugi no menyo no tauku. Gatagati-ini ga kigongona kiria wathinikiririo thiini wakio na werekerio umenye ungithie kurigithatha kana guciara mwana wa keri kana wa gatatu uciaraga na depression ya maroho macio. Uciaraga wina depression ya maroho macio tondu no ureciria no muthuri ndirerirwo ndi mukigitie ni maundu me thiini hanini. Saitani nake akoragwo wira-ini. Mwana ucio ni aciaragwo agaca 5. Mwana ucio ni aciaragwo kana agakua. Watuika ni wakio no uria ndimwiraga gikoragwo kiri gikuo kirutitio kuraihu muno ariu na reire witu. Na kigenyo kiogo no raguri gikoragwo kinyitanire na mahu ma mikiha tondu makogo mari magongona moria moru.
Bwana asifiwe sana. No uge ndũrĩ woraga, no uge ndũrĩ waita thakame, no nĩ wahũrirwo na kĩgongona gĩa kĩgenyo kĩa ũhoi wa mĩhianano, nginya na kũnyitia nda gwaku nĩ thĩna, tondũ nĩ ũikaraga ũkahana ta ũramaka, nderirwo atĩa? No rĩu acio nĩ andũ arĩa genuine, tondũ kũrĩ meragwo na magakorwo nĩguo. Ũbatiĩ nĩ kwarahũka, tondũ nĩ ũndũ ũmwe na kĩgenyo kĩa mũndũ agĩkuithio, ũkaiguaga ng'ania nĩ arakuire na ndakuĩte. Ici ikoragwo arĩ igenyo cia kuma kusimu direct, nekoragwo arĩ mbara nditũ ndũkanamĩhũthie na ndũkanamĩire. Ũngĩkaigua nĩ werwo ũndũ ta ũcio, ndũkanoke kuga ithe wa ng'ania nĩwe mũhoi ngoma, ng'ania nĩwe mũhoi ngoma. Werwo we tengera kĩgongona-inĩ, wĩnyitĩrĩre he cia kĩgongona, we nĩ ndarega, niĩ ndirĩ mũhoi wa Saitani, niĩ ndithiaga ũgo-inĩ na ndithiaga ũragũri-inĩ, na ndũgathi kũhenanĩria kĩgongona-inĩ, tondũ wahenanĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na akorwo ũguo nĩguo wĩkaga, nĩkĩo gĩtũmaga wone gũkĩoneka premature death. Ũkona mũndũ ũcio nĩ agũthwo nĩ ngari nĩ athira, ũngĩona agũthwo nĩ baithikiri, ũngĩona agũthwo nĩ bikibiki. Ona ũngĩkaigua baba wanyu nĩ akuithio nĩ andũ a bamĩrĩ, mamu wanyu nĩ akuithio nĩ andũ a bamĩrĩ, mũrata waku nĩ akuithio nĩ andũ a bamĩrĩ, kana your husband kana we, tengera kĩgongona-inĩ, tondũ mũndũ ũcio maroho marĩa arahũthĩra nĩ makuma kusimu. Mĩario ĩrĩa araria ahotithĩtio nĩ ithe wamo mũcukani, agathĩrĩrio direct thĩinĩ waku, na nĩguo roho ũrĩa wĩyũmbaga, ũgakoraga mũthuri nĩ ũraga mũtumia kana mũtumia nĩ ũraga mũthuri. Roho ũcio nĩ ũrĩ hinya wa gwatha guoko gũkũ gũkoya kahiũ gũgatheca mũthuri kana mũtumia, nĩguo athomathagwo. Roho ũcio nĩ wathagĩrĩria mũndũ kũnyua ndawa, roho ũcio nĩ wathagĩrĩria mũndũ, nĩ maspirit mamwe mothe, roho ũcio nĩ wathagĩrĩria mũndũ kuoya mũkwa kwĩita, nĩ ĩkoragwo arĩ sacrifice, ona kwĩita ĩkoragwo arĩ sacrifice. Gũthĩnĩka gũkũ andũ moigaga nĩ marathĩnĩka nĩkuo atĩ no erute muoyo, no ũngĩkorwo na attempt suicidal, be very careful. No batiĩ nĩ gũteng'era hĩa-inĩ cia kĩgongona, mwĩre Ngai nĩ ndoka, kwĩ hĩndĩ ndoigĩte no ndĩyũrage, kwĩ hĩndĩ ndoete mũkwa ngageria kwĩgera ngero, kwĩ hĩndĩ ndoete kahiũ ndĩthece, kwĩ hĩndĩ ndoigĩte nĩ ngwĩgũthithia ngari. No ũndũ ũcio ũkĩwoya tarĩ itherũ, angĩkorwo maandĩko maroiga ũndũ wothe mwaragia na mĩhehu nĩ ũkaigwo theri-inĩ rĩ, maũndũ maya ma ũru rĩ na ma mathĩna rĩ matikoneka, matikũmera. Ariũ na ithe witũ arahũkai, mbara ingĩ twaya gũkorwo tũrageria thĩinĩ wacio, tũragerithiria ciana, tondũ kwĩ mĩario twarĩtie yo tũrĩka, niĩ no ndĩrute muoyo niĩ. Mwana akaingĩra ũrĩu-inĩ, mwana akaingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, mwana akaingĩra gwĩtheca-inĩ, no he handũ atemptĩte kwĩyũraga. Ũguo nake aratha kwĩyũraga kahora kahora, tondũ kwao nĩ kwĩyũragagwo. Roho wa gĩkuũ kwao rĩ ti gwethwo ũrethwo, wĩkuo. Isaka akorire kwao kũrĩ ũthingu, ndacitĩrĩnire nĩ ũthingu, ĩhĩ. Ũngĩciarwo kwanyu gwĩcuma ũkũraga ũĩ kũmĩrutithia wĩra. Tero ndo igere maciarĩtwo kwao kwĩ ngari, mamu wanyu na ndamenyire wamenyera ngari kũ, baba wanyu na ndoĩ wamenyeire ngari kũ, tona tiwe wakũrutire. Tondũ wakora territory-inĩ ya cuma ũngĩhota kũrutithia wĩra. Nĩmĩ citũ rekei ciaragie maũndũ magima ma gũtĩithia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 14 na tũrĩ thĩinĩ
Warĩathanirie ndũkanagĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Na nĩnjũĩ ũhoro ũcio nĩ wanyita. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio nĩnjũĩ nĩ wa ũnyita. No ũnyite wega. Nĩ mandũ nĩ maragia nĩ aritĩtie iyo brother. Reke ngwĩre maroho ma kũritia moimaga kusimu. Tondũ rĩu gũtuĩka mũndũ nĩ ũgoini athiĩte agakĩgĩrĩra mũndũ mbego. Na nĩ gũkĩrĩ magĩkorwo mekĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ ũgwati. We ũraria. We ndũrĩ ũtiganu na ũrĩa ũthiĩte kuo. Tondũ waria na mĩhũmũ ĩyo ĩ muoyo na ndwaririkanire ona kwĩra mũtumia wa your sister wa your brother sorry. Na ũrehagĩrwo kĩũndũ kĩhana kĩo ũkona nĩ mũtumia nĩ mũrogi. Tarĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ atĩ nĩ ahataga nja. We riko rĩa nyũndũ ahataga nginya na mũhu. Na mũkero nĩ mamwanyu mũhate kũu nja. Akore na mũgaitaita maĩ. Tumutumia my brother nĩ mũhati nja. Niĩ nĩ nyonaga nĩ ndaimono arahata. Nuthi no ũyũ wothe ũreretwo nĩ igongona. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ na atũkũre. Tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa ũkũri wa Ngai na twĩ ihinda-inĩ rĩa gũtwarana na Ngai. Nĩ wega ũigue maũndũ mamwe. Wanona no kahũthia. Mwathani arogocwo. Wanaigĩrĩra mũtumia wa your brother nĩ akĩgirie your brother. Rĩu tanjĩra atĩrĩ your brother heagwo 10,000. Kanyũmba ararĩha 3,000. Hena mbeca cia tigiti. Agũra kamũtu nuthu gwake ũrenda kwanyu agũre nuthu. Aremwo mũthĩ nĩ mũkogiragia. Mũtumia cia kambĩria kũigĩrĩrwo igenyo. We na nĩ ta wakĩgirio nĩ mũkagu. Hallelujah. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kwĩra Ngai atũrekere. Twanaria, twanoiga, twanahanda. Na nĩ tũramagetha na njĩra ya kũgerera kũrĩ ciana. O ũguo Ibrahimu agethire rũrĩmĩ rwa maheni atĩ ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Akĩgetha kuma harĩ Isaka. Bwana asifiwe sana. Na mũgambo ũcio ũririkane nĩguo wagerithĩirie mũndũ gwĩtwo Ibrahimu rũciaro rwake rwa gatatũ ruo-inĩ. No tondũ Ngai nĩ oigĩte nĩ akarathima Ibrahimu ndangĩagire kũmũrathima. Jakubu nĩ agereire ruo-inĩ rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai. Jakubu nĩ agereire ruo-inĩ. Nginya rĩu igũrũ rĩkĩona no tũcenjeirie mũndũ ũyũ rĩtwa. Tondũ eteirwo Jakubu kwa Isaka andũ mahenanagia. Bwana asifiwe sana. Arume iguoya mahenanagia atumia ao nĩ sisters ciao. Andũ matarĩ ũrũme wa kũigana kũfesi mũthamaki Abimeleku. Ndũkũndunya mũtumia mũthamaki Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya gĩgakinya rũgendo rũrĩa ruothe athiĩte. Nginya hahoka kũgarũrĩrwo rĩtwa. Makĩgĩa ngwatanĩro njega na Ngai. No batithio ũrĩa tũbatithagio wa maĩ na Roho Mũtheru nĩ ũgarũraga mũndũ okorwo ndũrĩ wamenya. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathereraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ angĩkorwo wanaigĩra mũndũ kĩgenyo kĩogo-inĩ kĩoragũri-inĩ kana wanaigĩrĩrwo ũraga mĩgambo ĩyo na ti na kanua. Maandĩko moigĩte ũngĩkorwo nĩ wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio umbũre ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie no twarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona kĩrĩ kamwatĩ kana kĩrĩ kaharika kana ndirahũgĩ igongona rĩa horohio ũthiĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda macio ũrute igongona rĩa horohio. Nĩ ndahera Mwathani nĩ ndonire tarĩ guo mũtumia my brother nĩ mũhoi wa mĩhianano. Nĩ ndaigĩrĩirwo ndĩ mũhoi wa mĩhianano ngĩikĩrio roho ũcio
ndukunyitanie. Bwana asifiwe sana. Nituguthoma karugano ka Daudi hanini. Bwana asifiwe sana. Ni ugutaukwo ni roho wa uguruki uria wari na Saulo. Na nikio Daudi aturaga magongona-ini. Tondu roho wa Saulo wa uguruki, Daudi aukanyangaga na kinanda na kugoca Jehova. Bwana asifiwe sana. Na nikio rimwe atukuyanaga akoya itimwa riki athecithanie Daudi na ruthingo. Akainamirira itimu rigoka rithecete haha. Ni matukuya makurangiriria daimono ici cia uguruki cia uragani to ni daimono cia kuma kusimu. Ndikane watauko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguana. Wanathiririo roho ucio wogona uraguri wohoi mihianano wanaigiriro wanoiga ng'ania ahana ni ugwati munene ubura undu uria uhititie noregana na maroho macio waikeirio na waikaneirie. Ngai aroguteithia muno na mwari wa ithe witu na Ngai arokuhotanira. Bwana asifiwe sana. Ate tebuli detagia yake Ngai witu ni egutuhe ugi na umenyo. Mutikamake na ungirora wone ni waikirio roho wa gikuo tengera kigongona-ini. Ona no kuri andu makuithagio magatheti-ini mariboti-ini mothe tengera. Nini hari muthuri wa kuithirie baba witu baba mujiari na ni waitura riri ya mojame baba muroru muno agiuka okite kuona mwari akirorera baba ari muroru muno. Ona cokirio ni Ngai ambe ahingie wira uria Ngai endaga ahingie tondu ndahoire muno na gugikika maundu manene muno. Na akigia pastor wa Higura Crusade akijira uka uthie crusade ni urute wira ugene ni ndirahoire baba wanyu rahona gamani ndihenanagia we na ndurari kuo AICU urokire ikarite thi ngimuhe thamaki na gacuru ahunjia we ndenda unjake ni ngwendaga unjake tondu ndu maigua ni ndiramuhoire arahona ri na wewe wa dini na ni ndi wa kiroho ri ni ate ya matanyoneti ni mekuona riu we ndungiguo muno tondu wa kanitha uria thiaga no ni riu woka winyitithani nani ugene ni andu ni mekuona na kanitha ungi kanene hari ni ngagwita uguo kanitha ciakagwo na njira ya maheni. Bwana asifiwe sana. Kejero tuteithia mwathani arotuiguirira tha ngerega agiuka akirora baba witu akiuga na kweli murimu nduri njamba ati ni nding'uri ukomete haha tekwigarura uyu ona ndariho no nyonaga hau eihuriirie na ngoro agikinya guku gathanje akiuga ni muhoere muhunjia muno tondu ithe ndariho ucio muthuri ndariho. Bwana asifiwe sana. Witigire Ngai wa iguru. By then ndaikaraga itura ria Zimmerman. Ndiria ndanyitire riboti
ngioka kuoya nguo cia muthee guku mucii ngitungana na andu makije wipole sana mwiyumiririe ngariga ya maroikate Bwana asifiwe sana ati na idio mabatite na ndarama na nguo cia macakaya koja baba wa muhunjia ni wakiona ngimera tainukai baba witũ muoyo ndakuĩte ngimera ucio ugĩte na nĩ akinyĩtie riboti ndacokia gĩkuũ gĩkĩ araria ũhoro wakĩo na kũrĩ we with immediate effect na agĩteng'era ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ gĩa Gĩthũrai kĩũ ngĩturia maru ngĩra Ngai no Dodora sorry nĩ Dodora ngira Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo uyu muthuri ndegũkua na mugi nĩ egũkua nĩwe ũgũkua ndiakĩũĩ rĩrĩ ona gũkĩohera wanyita no kaĩ ũguo noguo gwaikara ndaninire thikũ ithatũ atakuĩte nake mũthĩ akĩinũka nĩ kũrĩ andũ magũkuithagia cokia rega kata ona your brother no wĩrwo nĩ mũkuũ to nĩ mũrwaru your sister no wĩrwo nĩ mũkuũ to nĩ mũrwaru mũno matigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no rĩo ngiuga roho ũcio wa gũkuithia andũ nĩ roho mũru mũno nĩ roho mũru na ngwĩciria aingĩ anyu mwanagerera maũndũ-inĩ ta macio na Ngai witũ nĩ atũteithie Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ũcio kĩta mũno thaa ici ndamaiya maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14:12 Bwana asifiwe sana hau niho harionekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa mũre nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ maũndũ macio nĩmo tũgeragĩra thĩinĩ wamo Tũtiplicina roiga atĩrĩrĩ my neighbor akorire ngĩita maaĩ nja nĩguo hate akiuga nĩ rogi ndaitaga yes rĩu nĩ maũndũ ta macio ndĩraria Bwana asifiwe sana ũkaigĩrĩrwo kĩũndũ ukamaka rĩu winire nĩ mbũri ĩrĩkũ ĩno wetagia mwathani wini ndaigĩrĩirwo nĩ my brother in law atĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩrĩaga mũthuri wakwa na tondũ nĩ mũtungatĩri niĩ ndehĩtire ngĩmwĩra tũngĩkarĩanĩra nĩ mbũri ũkaruta we amenya anjĩti ndanyita rĩu mbũri akaruta ũyũ nake wini nĩ wamũthekia tondũ rĩrĩ athire gwĩtia mũndũ wa Ngai mbũri maũndũ maya rekei tũtige gũtuĩka andũ special ona niĩ nĩ waigua kũrĩ kũndũ ngereirio nĩ kĩrĩndĩ na gĩgakua ndarama tajira ũtũnganĩte na andũ maroka macaka baba wanyu na nĩwe ũkũgĩrĩire nguo ekĩre inuke andũ nĩ ageria Ngai witũ aromũhitha ariũ na rĩrĩ witũ na haha niho hekuoneka ũkirĩrĩria wa andũ arĩa mũre na gĩkĩ gĩthomo nĩ gĩaku na nĩ gĩakwa tũmenye tũigue na tũtaũkwo hau niho harionekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa mũre nĩo arĩa mamenyagĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku recently my aunt said that my sister is dying nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ na kũregana na gĩkuũ kĩu na matikoragwo makĩaria marĩ ũtheri nĩ roho ũkoragwo umĩte kusimu na nĩkĩo ngwĩrire nĩ roho ũnyitanaga na maroho maingĩ nĩ branch nyingĩ cia maroho na nĩcio Jesũ etire legion ciaitire legion na nĩkĩo Jesũ onire aruta gĩkundi gĩkĩ kĩa legion na nĩkĩo kĩangandaga kĩakorwo gĩkĩganda ũtonga wa itũũra rĩu Jesũ no ambire kũharagania ũtonga ndaimono cioima ciathĩrĩirio ũtonga-inĩ wa itũũra rĩu tondũ ũtonga wa itũũra rĩu warĩ ngũrwe
ithuĩ tũrangagĩra ngũrwe iria wona watũruta haha harĩ mũndũ ũyũ ũtũmĩte ũke-rĩ, ũtũmwo nĩ Jehova Ngai ũke-rĩ, tondũ ũkĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte-rĩ, ithuĩ tũikie kũrĩ ũtonga-inĩ witũ. Icio nĩ ndaimono irahoya cikĩũra hamwe na ũtonga wacio, na hau andũ aingĩ matinyitaga na matitaũkagwo. Te ndaimono igĩthiĩ rũru-inĩ rwa ngũrwe ciathiire ũtonga-inĩ wacio iria ũrĩa ciamenyagĩrĩra, na nĩkĩo gĩtũmaga wonana na kũrutana ndanagũthomithia o thĩinĩ wa thoko kambi nene. Andũ arĩa maigĩte mabiacara ma hardware na kĩ nĩ makoragwo na ciama, na nĩ kũrĩ maroho marĩa mahũthagĩra, aingĩ ao ndinoiga othe. Na ũkoraga he mũrũgi ũratinda hau akĩhatahata thimiti na ndoragio nĩ ene ma hardware, ndoragio nĩ ene mĩkawa. Ona ũngĩathiaga aingĩrĩte ũguo na nĩ mũgũrũki, ũkona nĩ mũgũrũki nĩoka arũgama ũguo wĩita nĩ erĩtwo nĩ mwene mũkawa, mũgeciria nĩ mũheani, ti mwene mũkawa nĩ mũheani. Ũyũ oka mũheage tũmaĩ na gacai, agekĩrwo gacai gacuba na akanengerwo indathi, we gĩthiĩ rĩu rĩrĩ harĩa. Nĩ ndaimono ciake arabindi. Mwathani arogocwo, mũtikambe gũikia mahiga mũno, mũreke ndĩkie. Bwana asifiwe sana. Ũkona ũngĩkĩrĩrwo irio karatathi-inĩ ka mũnyore, ndũĩ ndiendaga oke hakũgia andũ, ndiendaga ati nĩ region iria irangaragĩra ũtonga kũu itũũra rĩu. Amen. Na nĩ wega gũcitaũkwo. Kwĩ hĩndĩ ndarũgamire haha Ikinu, region ĩgĩũka ĩkĩnjĩra Bishop, ithuĩ nĩ tũkũĩ tũkũgũrĩra mũtura, rĩa mũtura haha wa 5, tondũ rĩngĩ mamenyerete kũhoywo, rĩu arenda akũgũrĩre. Ngĩmwĩra nĩ ndagũkũrana, niĩ mũtura waku ndikwenda. Ndũkĩnyue thubu, ndũĩ mũngiuga tũtirĩ indo, ndũnyue thubu ngũrĩhĩre. Nginya andũ arĩa marĩ hau makĩambĩrĩria kũrigwo atĩ rĩu na nĩwe tũhũthagĩra rĩ, na nĩwe tũheaga rĩ, how comes? Ka arutire mbeca kũ? Ndabocirwo kũhoera andũ arĩa marĩ hau. Ngiuga ndamũkaba na thakame ya gatũrũme, na ndamũkaba na mwaki wa Roho Mũtheru, mũtingĩkũrana na mũtingĩmenya. No Roho wa Ngai angĩmũthomithia na mũrute no mũtaũkwo. Nyua thubu, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndamenyaga ndakĩrĩtie 10, kana ũkĩngũrĩre nyama kilo 5. Ndwagĩũka mũno, icio nĩ cia andũ a Ngai, icio nĩ cia andũ a Ngai, andũ a Ngai. Na hatirĩ mũndũ woimire hau arĩa twarĩ nao mataũkĩtwo, ariũ na ithe witũ. Nĩ wega tũtwaranĩrie. Ngĩmwĩra ehera, ndiga, umagara. Akĩnjĩra wakĩnyinga itakĩnyuĩte thubu. Ngĩmwĩra na territory-inĩ ĩno ndĩ, ĩno haha ndĩ, ndũrĩ ũndũ ũgwĩka, ndũrĩ damage ũgwĩka. Bwana asifiwe sana. Na hau hagoka mũrĩu ũngĩ nake akoiga nĩ agũrũki erĩ, ũngĩona mũndũ ũranĩria na mũgũrũki onake no mũgũrũki, no ngĩmenya me hamwe. Ngai nĩ atũheage ũgĩ no menyo no taũkwo. Nĩ twathire Nanyuki rĩmwe na Reverend Rachel, tukĩingĩra Nanyuki town, ngĩmwĩra no na mũndũ ũrĩa nĩ mũgũrũki na ekũnjĩta rĩtwa. Twĩ ngari-inĩ tũgĩthiĩ kũhĩtũka hokire kĩonje, tũkĩenda gũkĩgũtha na ngari gĩkuĩtwo na wheelchair, no Ngai akĩreka tũtiagũthire kana kau gatindĩkĩtwo. No tũgĩkinya harĩa tondũ kĩendaga tũ strike death kĩmũndũ kĩu ĩthire nĩmuoka gũkũ, ngĩmwĩra mekũnjĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ aya. Onake tiga ndamwĩrĩte ndithiĩte Nanyuki rĩngĩ ndetĩkagia. Gĩthire nĩmuoka gũkũ rĩa 10 gũkũ tũrĩ a mai, ithuĩ tũrĩ a maingĩ, ithuĩ tũtirĩ a mai na inyuĩ, ithuĩ tũrĩaga indo therie na thakame ya gatũrũme. Athire athiĩte ihenya, ndakũhe ũhoro wa Nanyuki, na ti kũmwe wanatũngwo nĩ mbũtũ cia maroho, nawe ũgeciragia atĩ nĩ mũthĩni wa Ngai ũmũhe 10. Ona nduka ĩrĩa ũgũthiĩte gwetha ndĩkuoneka.
ariũ na ithe witũ nĩ tũranyitanĩra. Ngai witũ aromũteithie atĩ message ĩyo kahaha atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amũteithie na Ngai andeithie onani. Hi Bishop, my late mom aigĩrĩirwo nĩ mũiriwe nĩ mũrogi na akĩgerera ihinda iritũ mũno. Nĩ akwaragia ũtukũ akĩgeria gũthiĩ thibitarĩ tondũ rũciinĩ ndamwĩraga nĩ akwaragia ũtukũ. Nĩ roho ũcio wa depression ũtonyagio thĩinĩ. Nĩkĩo ndakwĩra ũbatiĩ gũteng'era kĩgongona-inĩ ũkanje. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Praise God, Archbishop. Mimi na wenzangu tuliwekelea mwenzetu ameiba redio na kumbe ni mwanafunzi alikuwa ameiba. Mungu tusamehe. Ni maundu maria ukoraga ni wikire na ukona biũ ni ũndũ ũcio. Hakwa nĩ njũĩ ndanaiganĩrĩra igenyo ona korwo ndingĩririkana kana ngaga gũtetera mũndũ. Kĩgĩrwo kĩgenyo Ngai anjohere. Ngai nĩ aririkane andũ ake. Amen. Twathoma oraini ya 12 thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa mũre nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Nĩnjũĩ nĩ tũkũmenyera maathani ma Ngai. Wĩtĩkio wa Jesũ Kristo nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũngĩona wĩ mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, woe kĩndũ gĩaku kĩa igongona ũthiĩ ũkarute horohio harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda macio. Nĩ maũndũ ma Alawii 5:5. Ngai akũrathime. Tuonane rũciũ rũcinĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani wa Jeremia, tũigue ũhoro wa marũa marĩa andĩkĩrwo no Baruku na mũgũnda ũrĩa agũrire, tũigue ũrĩa ũhana kuma kwa mama we Hana Mothu. God bless you. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moike gutire watho mweru gite kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩme
ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Jehova nĩ mwaki, Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagata ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ